Gĩcigo kĩa Olgulului kaunti ya Kajiado nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ciĩrĩga kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yareheire arĩmi hathara ya ikuũ cia mahiũ. Rũhonge rwa Amboseli Ecosystem Trust na arĩithia kaunti ĩno rĩu nĩmekĩranĩire ngirimiti ya kũhe mahiũ mao irio na gũthomithia arĩmi njĩra cia kũiga mũthithũ wa irio iria ingĩhũthĩka hĩndĩ ya ng'aragu arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria hathara makĩria. Tulipoteza mifugo kwa wingi sana, kwa wingi. Mbuzi, kondoo na ng'ombe. Na hata wanyama wa pori pia walikufa kwa wingi kutokana na hiyo climatical change katika hii sehemu. Inaonekana mpaka sasa hivi mpaka watu watengeneze mpango. Mambo imebadilika, sio kama vile ilikuwa mbeleni. Hata tulibahatika mwaka huu tuwe na mvua mingi ambayo ametoa hii nyasi. Na tungeomba wenzetu wote tusipoenda kwa hii mpango ya saa hizi pengine tutakuja kupoteza mali zetu. Arĩithia nĩ makenereire ũhoro ũyũ ũrĩa ũkũrehe umithio mũnene ũrĩithia-inĩ wa kĩrĩu. Tukasema wacha turudi kwa vitabu tuangalie the grazing management plan na tuweke sheria bylaws ili tuone kama tunaweza kuuza malisho kwa njia inayofaa. Ikundi 10 nĩcio ciĩkĩranĩire ngirimiti ĩno. Oho nĩ matugirwo nĩ ũndũ wa kũrora mahiũ mao na gũkorwo marĩ kĩonererio harĩ arĩithia angĩ. Kwa sasa tumeanzisha program ya ng'ombe ya pedigree ya Saiwal, na lengo letu ni kuhamasisha community zetu waweze kubadilisha mifugo, wafuge chache ambaye pesa, maziwa na nyama hata iko kwa wingi kuliko ile ng'ombe wengi wako naye. Tukizingatia kuchunga nyasi, tunajua kwamba wanyama wetu ama mifugo wetu watakuwa na lishe ya saa hii na hata kwa siku zijazo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.